Karite atia ungirora thiini wa TV ni yaku ni ukuona kundu tugukorwo tugithie gutiganite guku kwina mbunge ni mutongoria wa bururi utanyitwo gukorwo agithie kwariria kwa kuheana kindu gitagwo state of nation uhoro wigie bururi uria wikarite gukorwo agithie ku kwariria uhoro uria thirikari yake ihaririirie gukorwo iking'ethanira maundu maria mekuo mubango uria ari naguo wa gutwarithia bururi uyu na mbere uhoro wigie mwihoko kuri ya Kenya ani tu andu aingi matire na wira ni tuwe maundu maingi makoretwo magithie na mbere hau Wainaina wake arie kuria Kirinyaga ni tuko tukinyitanira nake akorwo agitumenyithia maria marathie na mbere kwiyumiria mwena ucio no tukuhanyuka kuria mwena wa Gicũa-inĩ tunyitanire na Ndego wa Gathũngo ndona arikeire muno thiini wa rwimbo ruria tugukoithagirio haha nake tukorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere gukihanika mwena ucio tugicoka mbunge ro hanini ni ati kuria muthenya wa umuthi mutongoria wa bururi ni atanyitwo gukorwo akiariria bururi iguru rigie uria thirikari yake ihaririirie gukorwo iking'ethanira na maundu maria mathite na mbere na kung'ethera bururi na uria ehaririirie gukorwo akirurumura utonga wa bururi na ndiwe we utanyite mutongoria wa bururi akorwo akiuga atia ndutwaririe kaunti-ini ya Kirinyaga nake Wainaina wakiarie ngona ecemba muno makiria tuguthie mwe kwa imwe nginya kuo nigetha akorwo agitumenyithia maria marathie na mbere na gukunuka kuo mwihoko wakwa ati kijana ino ikuraria thayo. Thengi muno Maina Kihumo gagĩkwamũkĩra na njĩra njega no toguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga no tũrakĩruma na ndeto iria iragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndingĩkĩenda gũkĩaranĩria na atongoria a kĩama gĩa KANU kaunti-inĩ ĩno arĩa megũgĩkorwo magĩtũtarĩria ciĩgiĩ riboti ya BBI oro na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa na cikĩgiĩ ũtongoria wa kĩbũrũri o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kirinyaga gwetha gũkĩamba gũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ hihi agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa magĩthomete BBI nĩ kĩrĩa marona nĩ kĩega kũrĩ mũingĩ na hihi matukũ marĩa megũkorwo magigikate. Karibu sana ukijana maritwa maku chairman hiyo gitutariria hihi maundu uria maikarite BBI ni muthomete muonete hana ate hihi muramenyita mbaru mwita kiama gia KANU kuona ate ni muragikorwo mugigiuka kiama-ini kana ni mwagikorwo mugikinyitana na mutongoria wa bururi na gukiguithania ate mugikorwo mugikirutithania nake wira ni wega muno muthenya wa muthi hama ritwa njitagwo John Ngure wa Gathungu chairman wa KANU thiini wa Kirinyaga ni hakwa thiini wa muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta maundu maria arete thiini wa katiba iretwo BBI ni katiba ta kiama gia KANU turamenyita mbaru ni mbere ni horo wa kunyitani muingi wa Kenya wothe hamwe tutire gukorwo twina ukabira wa utongoria ni bururi wa Kenya gutihingo tugakorwo na mutongoria wa kuma kabira eno kana iri ingi tuthura mutongoria umwe thiini wa Kenya agatongoria BBI ni irareta ite ithano hamwe iria igakorwo inyitanĩtie atongoria maria mena bata wa utongoria na mendeto ni ndurĩrĩ iria moimĩte makorwo me thiini wa BBI koguo mundu uria ukagwa ature kwa giti na ni muthure kwao ni agakorwo mbunge na ni agakorwo erinda wa position ino wako BBI ni thondekete mawatho ma kuga mundu kwikwa thiini wa thirikari ndangihota gwika biacara na thirikari ni undu kahinda gaka andu atwina muthiini wa thirikari mundu arahota gukorwo nio ya thirikari ciana ciake na family yao nio ireka biacara koguo wanjikuga na mundu ena kambuni gake ndangiona handu angithie ngenda kuga atia muthamaki Uhuru wa Kenyatta maundu maria akoretwo agika thiini wa Kenya jumla mundu ureciria uboro wa bururi ategwiciria uhoro wake ni bururi ni munene gukira mundu gutire mundu agire kuvinga uria muthamaki areka agire kora akimu support na kiama gia KANU twi thiini bau pure uria twiritwo ni Gideon Moi tu support Uhuru wa Kenyatta nigetha maundu maria akoretwo abangite gukorwo akirikia 2022 makorwo magikinyanira nigetha bururi wa Kenya wagire na tunine ngui thiini wa Kenya thutha wa kithurano. Thangi muno tuko tukiranĩria na umwe wa mbeũ njĩthĩ Kihumo njĩtĩkĩria okwa na ihenya na ciugo nini hihi inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ muno riboti ĩno nĩ mũmũrĩkĩte na nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa KANU ni njĩtagwo mũnene wa Mũtugi kana Ndware nĩ ngoragwo ndĩ youth leader wa Kirinyaga kĩama-inĩ gĩa KANU na ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũraigua tũkenete mũno tondũ riboti ĩno nĩ iretete nĩ kũrete bũrũri wothe bamwe na ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ andũ ehang'ĩri na aruti a biathara kuria guothe turikoragwo tugithie ni turikoragwo twina thayo na tukabota kuruta mawira maitu kana biathara citu twina thayo koguo ni turanyita mbaru riboti ino ya BBI na tukuuga tuguthie na mbere na kubunjia uboro wa BBI tondu riboti ino ni riboti njega na kuria guothe mugikuyu wothe ari no nyende onake akorwo akinyita riboti ino ya BBI mbaru tondu ithuĩ agikuyu ni ithuĩ tukoragwo twi thĩĩna-inĩ maita maria maingi makiria mawira-inĩ ma ithurano riria makubiriria na twita mbeũ njĩthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tumiaga muno
tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mawĩra-inĩ mau ma kibikibi, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo makanga kũrĩa ngari-inĩ. Kwoguo rĩrĩa mbara yauma ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩtuĩka more affected. Kwoguo ithuĩ nĩ tũranyita mũthamaki witũ wa bũrũri, tũkanyita BBI mbaru na tũkauga nĩ njega nĩgetha ĩtũthondekere bũrũri witũ ũmwe. Thengio muno. Acio nĩ atongoria a kĩama gĩa KANU kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa mahinda no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nao hihi tũgĩkĩigua ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na toguo magĩkorwo magĩkiuga nĩ atĩ nĩ marakĩnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra ũrĩa akĩheirwo nĩ mũingĩ hihi na gũkinyanĩria maũndũ marĩa atĩ ona thutha wa gĩthurano bũrũri ũyũ no ũgatigwo wĩna thayũ no na andũ othe no mahote gũgĩthiĩ kũrĩa guothe mũndũ ekwenda gũgĩthiĩ na agagĩthiĩ agakĩrutĩra wĩra kuo na hihi maũndũ maya magĩkorwo magĩkĩagĩrĩra wega gũkiona atĩ marakiuga mũtongoria wa bũrũri akĩrehe riboti ĩno ya BBI akĩrĩ na itanya rĩega rĩa gũgatiga bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩ moko-inĩ mega. Kihumo hau niho ngũkĩrĩkĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ no kũiga thayũ na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra maũndũ marĩa marakĩrwo o tũgĩkĩragia gũgĩkota tũgĩkĩgitĩra kuma na mũrimũ wa COVID-19. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Niĩ njĩtagwo Maina wa Kĩarie kũrĩ mwena wa studio. Makiria Wainaina wa Kĩari kuma Kirinyaga tuhiuke kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa tukorwo tũkĩnyitanĩra na Ndegwa wa Gathũngo nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa marakĩgariũra kana ũrĩa kaunti ĩyo ĩregariũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndegwa, mwaro nĩ waku. Thengio muno Maina Kihumo wĩgũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria ndĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mwena wa Likoni kũrĩa waki wa barabara ya bypass ya Ndongo Kudu ũthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a na ũmũthĩ rũhonge rũrĩa rwakaga kana rũrũgamagĩrĩra waki wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩ rwĩkinyĩtie thĩinĩ wa waki ũyũ nĩguo rũkorwo rũgĩthũrima nĩ atĩa mũtaratara kana nĩ kĩgĩthiĩte na mbere thĩinĩ wa waki ũyũ na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo kinyi nĩ kĩ barabara ĩno ĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ ũguo ũrona nĩ atĩ barabara ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gwakwo na gũtigĩrĩra ũkui mwena ũyũ nĩ wagacĩra na njĩra nene na nĩguo tũtaũkwo na njĩra nginyanĩru nĩ ngwenda tũnyitanĩre na injinia ũrĩa ũrũgamĩrĩire waki kuona atĩ barabara ĩno wona yarĩka nĩ kũhũthia mĩthiĩre kuma kaunti ya Kwale gũthiĩ kaunti ya Mombasa kuona atĩ andũ arĩa mariumaga kaunti ici cierĩ matirĩhũthagĩra kĩringĩro kĩa ferry. Na asante sana injinia kwa kubali kuongea nasi, utatuelezea pengine hatua imefika wapi katika ujenzi wa barabara hii ya Ndongo Kudu? Asante sana. Naitwa Engineer Samuel Ogege. Mimi ndio nasimamia hii mradi kutoka ofisi kuu ya Kenya. Hii barabara inaunganisha barabara ya kutoka Likoni kuelekea Ukunda na Lungalunga na ile ambayo inatoka Mombasa kwenda Nairobi. Lengo kuu la hii barabara ni kuzuia wale ambao hawana haja ya kuingia Mombasa mjini kutumia feri. So itakuwa inapitia ikifika hapa mahali tumesimama inaitwa Kibundani, inapitia mahali ambayo tutakuwa tunajenga barabara nyingine ambayo ina daraja 3 inapita juu ya bahari, alafu inashikana na ile imetoka Kuipevu kwenda Miritini, alafu inaenda sasa ikielekea Nairobi. Na pengine ujenzi wa hii barabara umefika asilimia ngapi kwa sasa? Kwa sasa imefika asilimia karibu 70. Ile kazi ngumu ambayo tunaita kwa kimombo earthworks mpaka mahali ambayo tumesimama hapa imeisha. Structures tumemaliza, tuna box culverts, tuna daraja moja hapo katikati ambayo inaelekea kituo kikuu ambayo inaitwa Mombasa Special Economic Zone Dogo Kundu. Hiyo daraja pia inaisha. Ile ambayo imebaki ni interchange hapa mahali ambayo tumesimama inaitwa Kibundani. Tunatarajia ya kwamba ikifika mwezi wa 3 mwakani ile kazi muhimu yote tutakuwa tumemaliza na barabara itakuwa imeanza kutumika na magari.
Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Kihumo no aigua ati kahinda-ini gaka gicunji kia 70 harĩ igana kia waki wa barabara ino ni urikite na uguo ni matanyite ati muingi ni ukambiriria kuhuthira barabara uyu kana barabara ino ni gakorwo irikite gukinyiria mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2021 na uguo giki gikorwo gikihonia kinene hari ukui gicigo-ini giki gia gicua-ini na makiria kuma kaunti ya Kware guthi kaunti-ini ya Mombatha kuona ati maita maria maingi ni ati ni gukoragwo na mahĩtũkano muingi ya ngari thiini wa kiringiro kia feri undu uria ri ucungagiriria gukorwo na mihĩtũkano na andu aingi gukorwo makiringa thiini wa kiringiro no barabara ino ni rihuthia mithiire kuri andu aria mauma Nairobi guka kaunti ya Kware na aria maumaga kaunti ya Kware guthi kaunti ya Mombatha kuma mwena wa gicua-ini kaunti ya Mombatha Jokie Mwaro kuri we wiko studio Kihumo. Gatho cia mwanya ndegwa ni tondu uria wakorwo gitutemera mwena ucio wa gicua-ini tukorwo tukiamba gukorwo tugitengera kuria ninge kaunti-ini ya Nyeri na nigetha tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere na gukwiyumiria kuu tukinyitanira na Wahu wa Ngugi akorwo agitumenyithia haria makinyitie maundu na ni mariko mareyumiria mwena ucio. Wahu, mwaro wako. Nĩ ngatho Maina Kihumo na kaunti ya Nyeri uria ngikwiraga o muthenya tugikiririo wega na maundu ni mega no ica ikuhi ni gukoretwo na ciiko cia ciana ukorwo ikiura na njira itaramenyeka ni iriku na nikio njathanite na munini wa county commissioner wa Nyeri etagwo Mwangi wa Muti akorwo agitariria thina niki tondu ciana nyingi ni ikoretwo ikiura na iria cironeka kana ithatu kwa ihinda riri iria cionekete cironeka cikuite na igire cironekire itetu nginyagia ruwi na nginyagia thaa ici ni kuri mwana kana ciana igire aciari marauga matire maraciona hii niki kirathi na mbere na nyambe njoge muhera ni gugutengura na rigire ugikire mwirorerwa Kameme TV ritwa ria kucoketwe niki kirathi na mbere na hii ni makinya mariku muratanya ukorwo mugitacukia wega muno muirore jetagwo Mwangi wa Muti uguo werwo ni Wahu na ni deputy county commissioner wa Nyeri. Uhoro ucio ni wama ni gukoretwo na thina munyinyi muno tondu ndingiuga ni munene no ninge ti munyinyi uguo tondu mwana ni muoyo na muoyo urite ni kindu kinene muno na ni ngwenda gucoka thutha haria covid yokire njuge hindi ya covid yokire ni moyo wega kanitha ni ciahingirwo na forum ciothe tungiahotia gukorwo tukeriria andu ta barasa nacio ni ciahingirwo na gukigia na interaction nyinyi muno between us na andu na between even the makanitha na andu na riu kwina that little interaction ni moyo wega kinya ona economy ni yahingirwo ndu wa kugeria kugiririria murimu ucio gutherema na kahinda-ini kau andu aingi ni mari na mathina maingi muno ona gugituika ta thirikari no tukimateithagia na irio na tukamahe ngiri ĩmwe tumaheaga o wiki na riu niho wonaga aciari aingi ringi atheneka muno ni ciana icio agacioya akarigwo gwika atia na ciana icio agacioya ringi agathii agacite kana agathii agacikia ruwi na akegera ngero tondu tariu iria cironekire ica ikuhi icio cioetwo ni nyina wao na arikia gucioya akiumagara na ciana icio na riu andu aingi aria maikaraga guku Nairobi muno guku Nyeri muno mwena uyu wa Witemere na Majengo andu acio menya ingi ringi matikaranagia na aciari yao ringi matigite aciari yao gicagi magoka guikara kuu magetha kanyumba arutage biashara riu riria biashara ciahinganire na mikawa na kigi yothe no menya andu acio matingiacokire hau gicagi-ini koguo ni mathire na mbere na kurio ni mathina muno ni undu ringi matirona mundu wa kumukaira mahe kindu gia kuria no na gwituka baadaye ni twacokire tukioya maritwa maona tugitumana makiambia gutumagirwo ciringi 1000 riu ni mathinekire muno riu mathinekite uguo ringi mundu ni ekuona ciana ndari na kindu gia gucihe na ni irateceka riu hau niho wonaga moyaga ciana kana moya ringi mwana magathie makoraga nake akegera ngero na undu ungi ni undu wigie meciria ni tucokete tukona na twathuthuria ciana iria ciurite na tukerwo nyina ni acioire tugakorerera ati ona mutumia ucio meciria make matiari mega koguo ari na stress ari nacio cigatuika excess
akahiana ona tari guthuka mutwe na riu mundu ucio niguo akio na ingienda muno kuria aciari aria ciana ciao ciumite mucii igoka kwiyethera guku Nyeri town aikarage akirumagirira ciana icio nikiireka tondu mwana eguthinike wiki muciari egicagi na hindi iyo ringi no ahote kumuteithia na tuhote kuhonokia mioyo eno. Murori wa Kameme TV ucio ni Mwangi wa Muti koragwo ri munini wa county commissioner on county ya Nyeri akigure agikorwo akiuga na ndagika ino wakorwo gikiaria ndirero kwi mwana wa mwaka umwe na mieri kenda rakorirwo akiura muthenya wa ira na ngithagio muthi ndari aroneka ni gukuhe namba cia aciari ake ringi mukimateithiririe gukoma igetha ciana ciao. Maina wa Kihumo ithe ntwarikia kuma county ya Nyeri akorwo wina kiuria ni ndinde acenjia ritwa no ndiretwo wahu wa ngugi na kemuhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Gio muno makiria wahu ni wega muno gwathotiriria ni wega tuthaitire ciana ni tondu ciana nicio rucio ruru rutari njao ni kuhuka ruhukaga uguo we muciari utogwa akorwo kirwo thigatithia rumaniriria enda kumenya kuria mwana waku ari no ria rathie na mbere na ngithi kuria county ya Naikuru nyambe ngumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni yehetwo ngerenwa ya gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mavati ma gikiro kia iguru nginya kiheo kia Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mavati ma Penta ni ma gikiro kia iguru na ni marahena warranty ya miaka 15 hari mavati ma gauge ya 28 na miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Haya mena mithemba itiganite ita Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mokaga na marangi matiganite ni maguthondekagira mavati kuringana na githimi kiria ukwenda fatani umahe githimi giaku no metia order na thutha wa thikũ 4 wa mahe order ureherwo mavati na gutikoragwo na marehi ma transport no ukorwo kana no ukorwo kiriha tonini na warikia kuriha ukareherwo mavati maku na no urehe 50% na warikia kana mavati marehwo gwaku urikie kuriha mbeca icio ingi ningi no urehe na installment tugudakwira na warikia kuriha makurehere mahurira thimu kugerera 0700 883399 0700883399 na no mandikire kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke ngwiraga haha ndungigwatia ukoina kamwaka nduri na indo ciganite ethekira kuharaniria nao umenye uria muguteithania. Kaunti-ini ya Naikuru wa ng'ombe wa Maina maundu maikarite atia kou na ni mariku maya mareyumiria rucini rwa umuthi. Thegi muno Maina Kihumo na maria mareyumiria kiroko kia umuthi ni megemaine na ripoti ya muthenya wa ira ya kamiti ya Senate ihuru rigie ciana ciria ciruraga thiini wa tauni ya Naikuru iria ciakoretwo ikiunganio na muthia gucoka gutio muturia wa Chemusus ihinda-ini riri ndiraraniria na aria makoretwo mahariririe ripoti yo kana aria makoretwo mahariririe ripoti yo iria mahariririe ripoti no kumena na thiini wa bunge ya kaunti ya Naikuru iria githigi na mbere nginyagia bunge-ini ya Senate na muthenya wa ira kwina mendekithia maria makorirwo makirutwo muthenya wa ira ni bunge no ya Senate kana kamiti no ya Senate gitongoragio ni senator wa kaunti ya Nyeri mundu gwitwo Johnson Sakaja na njira na ihenya mwirori wa Kameme TV na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri ngoro ngimenya hihi andũ arĩa makoretwo makiandĩkithia ciro kuma harĩa kĩambĩrĩria maramũkĩrĩria atia riboti yo na hihi nĩ atia mangĩenda maũndũ maya makorwo magĩthingatithio na njira na ihenya tũkĩanjĩrĩria na labda jina lako na unieleze labda uliweza kupokea ripoti ya jana ya Senate ya kuhusu ile ripoti ambayo mlikuwa umeandaa kutoka mwaka jana na labda how do you recommend labda inaweza fanyika zaidi ili wale watoto waweze kupata justice? Asante sana Kameme TV. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, mmoja wa wale ambao walikuwa wameandika hiyo petition mwaka wa 2019 mwezi wa Februari. Hakika ninafurahia sana ya kwamba Senator Sakaja ambaye ni mwenyekiti wameweza kuwakilisha hiyo ripoti na imeweza kuleta mapendekezo. Pia nashukuru kwa sababu ya Senator wetu Susan Keheka ambaye aliweza kuleta hiyo hoja katika Senate. Jambo ambalo imejitokeza siku ya jana ni ya kwamba imeoneshana wazi kupitia recommendation ambazo wamepatiana ya kwamba DCI aweze kuchunguza wale watu waliohusika na kwa kipindi cha miezi 2 waweze kuchukuliwa hatua na kuweza kuripoti kwa Senate. Pia wamesema kwamba kuna maafisa wa county government ya Nakuru waliweza kuhusika katika kuwahonga wale watoto ili kwamba waweze kubadilisha ile statement zao. Pia wachunguzwe. Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba ninafurahia kwamba pia Senate imeweza kutoa mapendekezo ya kwamba the city status ya Nakuru ile walikuwa naomba ya city
iweze kusitishwa, imesimamishwa kwa sababu imeoneshana kwamba human rights violation ndio zinaongoza katika kaunti ya Nakuru. Na kama vile nilivyosema ni kwamba Governor Lee Kenyanjui alichukua hatua ya kuweza kubadilisha Nakuru iwe city kwa kuosha watoto kutoka kuwatoa na kuwapeleka pale. Jambo hili kwanza ni jambo ambalo inastahili iweze kupelekwa kwa ICC kwa sababu hiyo it was deportation of humans, ili kwa nia ya kuangamiza. Pia ninaomba kwamba Senate vile wamerecommend Governor Lee Kenyanjui aweze kuwa impeach. Wale maafisa walihusika wanajulikana, County Secretary Bwana Njoroge, pia CEC wa PSM ambaye anaitwa Mwangagi Mwania walihusika, Chief Officer Bwana Madam Tume, na pia yule ambaye alikuwa County Enforcement Officer Bwana Girishon Sifuna. Wachukuliwe hatua mara moja na ya kwamba waweze kuchukuliwa hatua ili tuweze kupata haki katika kaunti ya Nakuru. Na njira nĩ ihenya tũgĩtiria ha igoro gĩkĩrio wa mũthia ha rĩtwa rĩaku no kĩmenyithie mendekithia maku megene riboti ĩno tũgĩtiria na njira nĩ ihenya. Kwa marĩtwa njĩtagwo Benson Macharia na ngwenda kuga nĩ tũramũkĩrĩra riboti ĩno na ũhoro mũnene mũno na nĩ thengio mũno tondũ nĩ tũronire at least justice nĩ gũcabwo gwa ciana citũ ciria cioirwo cigĩikio kũrĩa forest na tũrenda tũrie Senate mathiĩ na mbere no kena Ikuru set a very special committee ya investigate Governor Lee Kenyanjui because we have noted he is somebody who is dealing with people in an inhuman way so that tumenye mũndũ ũyũ ũrĩa akoerwo hatua zaidi aikio thĩinĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa mwĩroreri wa Kameme TV njĩtĩkĩria korwo ngĩtiri hau no ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Governor wa Nakuru Lee Kenyanjui nĩarakoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kana macokio make megemeine na riboti ĩno na thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria makĩrĩ rũhonge nenda-inĩ yake ya Facebook akiuga ndeto ĩno kũringana na ũrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtarĩrio mũthenya wa ira nĩ ndeto yoetwo maũndũ megemeine na ũteti akĩgũtirĩ handũ ũhoro wa ciana na mũciĩ wa Nakuru korwo gĩtuĩka mũciĩ mũnene ũrakorwo ũgĩkuruhana. Nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmana nayo na tũkamenya nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra maũndũ megemeine na ũteti thĩinĩ wa taũni ya Nakuru. Ndeto yothe tũkorwo tũkĩrũmana na gũkũharĩria no ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngogĩ gũcokia mũno rĩngĩ wa studio kũrĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo andũ-inĩ ha mũhuri wa kwambisha mũndũ gwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina wa Kihumo. Thengio mũno makĩria wa ng'ombe nĩgetha tũkiuma kũu Nakuru tũhanyũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũthoni wa kĩrĩ nĩ marĩkũ maya ũtũmathĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Thengio muno Maina Kihumo ndĩrakwamũkĩra wega kuma kaunti ya Laikipia na kũrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthiĩte na mbere na gũtherema na namba ya andũ arĩa magĩkoretwo makĩnyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 gĩthiĩ na mbere na kuongerereka mahinda-inĩ maya. Namba ya arĩa makĩrwarĩte mũrimũ wa COVID-19 arĩ 633 na andũ 15 magakorwo makĩrĩkia gũkĩhurũka na twagĩkoretwo twakĩaranĩria na mũtongoria kana abithaa wogima mwega mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aratarĩria atĩ andũ hihi nĩ maragĩkorwo makĩgwatania mũrimũ ũyũ na njĩra nene nĩ ũndũ wa kwaga gũgĩbuatĩrĩra mĩgatho ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩrĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makĩhota gũkĩrũa na mũrimũ wa COVID-19 na gũkorwo ngĩkĩaranĩria na mũyuthi ũmwe agĩtwĩra hihi nĩ atĩa mangĩkorwo magĩka ta njamba njĩthĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhota gũkĩrũa na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. I think ũndũ basically nĩ gũkorwo tũgĩ-create awareness among the ciana na andũ arĩa akũrũ tondũ acio tũngĩkĩrora andũ akũrũ nĩo makĩgwatwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩ maragĩkua na ihenya kana ciana nini na rĩngĩ na gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩkĩmera mekĩre tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ hamwe na gũkorwo magĩgĩthamba moko mahinda kwa mahinda na gũkĩhũthĩra sanitizer. Thengio aikari a Laikipia nĩ maragĩkorirwo makĩũrio mũthenya wa ira gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩoerera njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩbuata mawatho marĩa magĩkoretwo mekĩrĩtwo ho nĩ thirikari nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ nĩ watiga gũtherema na namba ĩno ya arĩa arwaru kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makĩhota gũgĩtwarithia kana gũgĩthiĩ thĩ na njĩra nene na hihi nginya thirikari nĩ ĩkĩoete ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra mĩgatho ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩbuatwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ magĩkorwo makĩnyihanyihia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũguo nĩguo ĩtarĩ kaunti-inĩ ya Laikipia aikari othe arĩa maragĩbunja sheria iria cigĩkoretwo ciĩkĩrĩtwo gũkĩerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ngĩcokia marũmano waku wa studio ũguo nĩguo ĩtarĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ha mũri wa kwambisha Francis wa wĩra rĩakwa nĩ mũthoni wa kĩere kũrĩ we Maina Kihumo. Thengio mũthoni andũ nĩ mathingatithie mawatho nĩgetha matigekore hatĩka-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi nake ndĩrona ambĩte hema reke tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio atũmenye nake marĩa tũharĩrĩirie. Mwaro nĩ waku Wambui. Thayũ Maina Kihumo niĩ mũnjirũ wa barĩ ya mũnga ndirĩ na ũru ndĩ thayũ nĩ ndairie mwaki na ndianangĩte
na guko county ya Murang'a no thombe na ruhuho muthenya wa umuthi turakorwo tukiaraniria na MCA kana mubunge wa wodi ya Gatanga etagwo na Hashon Gacuhi agitutariria mawoni make kana agitwira ni mariku hihi MCAs magienda makorwo makeingirio thiini wa BBI na maria hihi maramahutia na njira ya mwanya. Karibu sana bwana Gacuhi guku ni gwa Kameme TV twaririe na njira nguhi. Thank you Abui amaretwo njitagwo na Hashon Gacuhi MCA wa Gatanga ni turaria uhoro wa BBI tondu niguo wiku thaa ici na hari maundu mega maria makiri thiini wa BBI makoni MCA tondu MCA ni gukoragwo kuhiriirie mwanjiko muno na ni urora maundu make na njira iria mukuhiriirie muno. He maundu macio ma World Development Fund macio ni mega turaheo 5% no turauga igikinya nari 15% nigetha igikinya nari milioni 20 tondu wona twaheo thaa ici tugacoka kuongererwo ri na ni wamenya ni watho tondu ni maragire nginya kuhitukia abunge makira kuhitukia uria wari wa Kang'ata na niguo wari na kindu milioni 25 koguo ni turahoyo na matwarirwo thaa ici metikire mahitukie na matuongerere from 5% to 15%. The other thing ni uhoro wa revenue itu kuma 15% ginya 35%. Uguo ni kugatirira wa Bui twina milioni Murang'a twina turahego bilioni 7 riu turihego bilioni 13 kuo no ginya tuthure nake mundu ro kuhota ku manage mbeca icio na ahote gu spread wega thiini wa county itu nigetha maendeleo moneke kila kona ya county itu. Kaundu kau kangi tungienda twicirie ni undu wa oversight tondu ni ithu turoraga muju kiria governor no ginya mucara witu rutwo kwi governor tondu thiaga kwario mwathi kwaria thiini wa county ciothe wona waria uru mucara ugakunywo koguo no nginya ni undu wa oversight itu twitikirio tuthondekerwo county assembly service commission tere ya parliament nigetha mucara witu umage direct kuma gwi commission utari handu rahutania na county koguo hindi yo ni tukuhota kwaria huko hena kaundu gatarathi wega na gatarathi na mbere wega na ni to Murang'a gwitu na gutire na thina gwi county ingi uraigua andu ona governor me thiini ni undu wa corruption no gwitu gututire turakinya hau koguo to gwitu ni guothe county ciothe ci 47 koguo ni turahoya andu kaundu kau karu uhoro ucio ungi ni uhoro wa grants MP mahego grant niki na ithu tutiheagwo kaithu twi ciana cia nyau ona ithu turarwo nigetha maundu macio mothe tukorwo tugitwarithia wega. Kaundu ka muico kare hihi ngienda kugweta ni kaundu gakoni uhoro wa ministers tariu urakora BBI ni rauga parliament ministers mariumaga thiini wa parliament na arenge magathurwo kuma na nja utire wada na wa mugongo MC onao tuthurwo aria me thiini wa county aria me assembly na aria me thiini wa na aria me na nja nigetha ithuĩ tũingĩre handu hamwe ndigũciendera maundu maingi ngota kugatha ici na nĩ ngatho muno na nĩ ngenagio nĩ Kameme TV. Thank you na Ngai amũrathime. Amen. No wega muno na Hashon Gacuhi thie na mbere na kurangira kuria wodi ya Gatanga na kuruta wira mwega na gutigirira ati andu acio ni marangirwo na njira yagiriire. Macio no motwe na Maina Kihumo kuma guku mwena wa Metumi na no tugugithi na mbere na gugithiururuka kuriunga kiriti tutigirira ati ni twaithiria maria mothe magukorwo magithie na mbere thiini wa county ya Murang'a. Handu-ini hamuri bisha witu Alfred Maina wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you muno makiria Wambui no akigua ria gitotiriria ucio rauga ati ndena maundu maingi makwaria na tigauga ka oni nyau aria akinikia ndira kiona tariki auga atiriri ithuĩ kaĩ twĩ ciana cia nyau acoka horera tukuria ithuĩ auga ndiuma na maundu maingi muno makuria nicie ni igua tahiukirwo hau gwiciria ni igua no ndai na tomu auga nyau maundu ni maingi ha nyatige kuga ndauma na maundu maingi ne ukite gucinduraga akiuma mucie kwa drainite nyau nyau auma titro auga kwa sahanya au ri we ni igua tendete iria muno ndukio acio na tambaria ciana cia nyau onawe haya Monica wa Kariobangi ria kugatiriri senator wa gwitu Nyandarua tiro nyangapuo atero nyangapuo mwathani reka nitugwetha senator wa Nyandarua nigetha oke atwire kwa samurikara nake metha-ini imwe gatho nditagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutai muthenya wa rucio chonje sana bye thank you.